Mũthikĩrĩria o rĩngĩ ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma na kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩ ĩmwe ya mathomo ma andũ agima na kĩongo kĩa mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 nĩ wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ John C. Peckham na ĩrathomwo mweri wa Mũgaa nĩguo Januarĩ, mweri wa Februarĩ nĩguo Mũratho, na mweri wa Kĩhu nĩguo Machi. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo mweri ũyũ wa Januarĩ, wa Februarĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire na wa Machi mwaka ũyũ wa 2025. Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja na kĩongo kĩayo nĩ thĩna wa ũũru. Thĩna wa ũũru. Thĩna wa ũũru. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma mweri ũyũ wa Februarĩ tarĩki 8 nginya tarĩki 14 mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ gũkorwo na kahinda tũngĩigua kiugo gĩaku na handũ ha gũkĩiguĩra o rĩrĩa mũndũ ekũmĩigua kana harĩa arĩmĩiguĩra mũrathime mwĩke wega na ũmũiyũrie gĩkeno gĩaku twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa thabatũ, mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki 8, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ thĩna wa ũũru. Thĩna wa ũũru. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Ayubu 30 mũhari wa 26, Mathayo 27 mũhari wa 46, Ayubu 38 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, Thaburi 73, Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 16 na mũhari wa 17, na Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3 na 4. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 4. Ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ekũmagiria maithori mao mothe, tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorũo kuo rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru. Mũthikĩrĩria, kwahotekeka thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkristiano ũrang'ethanĩra naguo nĩ thĩna wa waganu, gũtaũkwo ũma wa atĩ Ngai nĩ mwega na nĩ arĩ wendani, na ũma wa thĩ ĩno gũkorwo na waganu kana ũũru. Na njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno nĩ kuuga angĩkorwo Ngai nĩ mwega mũno na mwene hinya wothe-rĩ, nĩ kĩĩ gũkoragwo na maũndũ moru na maingĩ ũũ? Ũyũ to thĩna wa mathomo tu, no nĩ ũndũ ũtangaga andũ aingĩ mũno na nginya ũkagirĩrĩria amwe kũmenya na kwenda Ngai. Ellen G. White aandĩkire atĩrĩrĩ, Kũringana na meciria ma andũ aingĩ kĩhumo kĩa mehia na gĩtũmi kĩamo gũkorwo kuo nĩ ũhoro wĩ kĩriga kĩnene. Nĩ monaga wĩra wa waganu na maumĩrĩra moru maguo ma mĩtangĩko na kũigua matiganĩirio, na makeyũria ũrĩa maũndũ maya mothe mangĩkorũo kuo rungu rwa wathani wa ũrĩa ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, hinya mũnene, na wendo mũnene. Haha he kĩriga matamenyaga ũrĩa mangĩgĩtarĩria. Andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, pĩnji 492 kana page 492. Andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai maugaga thĩna ũyũ wa ũũru nĩguo ũtũmaga matigetĩkie nĩ kũrĩ Ngai. No ta ũrĩa tũkuona kiumia gĩkĩ na ciumia iroka, Ngai wa Bibilia nĩ mwega hĩndĩ ciothe na no tũmwĩhoke, thengia ya ũũru ũrĩa ũgũmĩire thĩ ĩno itũ yũrĩte. Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki 9, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ, Nĩ nginya rĩ Mwathani? Nĩ nginya rĩ Mwathani? Thĩna wa ũũru nĩ warĩrĩirio to maũndũ-inĩ ma kĩĩrĩu tu, no nginyagia maandĩko-inĩ matheru mo mene. Tũgũthoma icigo ici: Ayubu 30 mũhari wa 26, Jeremia 12 mũhari wa mbere, Jeremia 13 mũhari wa 22, Maraki 2 mũhari wa 17, na Thaburi 10 mũhari wa mbere, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: Maandĩko maya marehaga ũhoro wa thĩna ũyũ wa waganu mbere atĩa maũndũ-inĩ marĩa andũ mageragĩra? Nĩ tũthome Ayubu 30 mũhari wa 26, ugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rĩrĩa nderĩgagĩrĩra wega, ũũru ũgĩũka; rĩrĩa ndacaragia ũtheri-rĩ, hĩndĩ ĩyo nduma ĩgĩũka. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 12 tũgũthoma mũhari wa mbere, ugaga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, wee Jehova ũtũũraga ũnduagĩra ciira na kĩhooto rĩrĩa rĩothe ndarehe ciira mbere yaku. No rĩrĩ, no nyende twaranĩrie nawe ũndũ ũkoniĩ kĩhooto gĩaku. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũthiĩre wa mũndũ ũrĩa mwaganu ũgaacĩre? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga andũ arĩa matarĩ wĩtĩkio matũũre megangarĩte? Narĩo ibuku rĩa Jeremia 13 mũhari wa 22 ugaga atĩrĩrĩ, Nawe ũngĩkeyũria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte maũndũ macio mangore? Nĩ ũkamenya atĩ magũkorete nĩ ũndũ wa mehia maku maingĩ, na nĩkĩo ũtarũrĩirwo nguo ciaku, naguo mwĩrĩ waku ũgathũkio. Gĩcigo kĩa mũico nĩ Maraki 2 mũhari wa 17, ugaga atĩrĩrĩ, Inyuĩ nĩ mũnogetie Jehova na ciugo cianyu. No mũroria atĩrĩ, tũmũnogetie atĩa? Mũmũnogetie na kuuga atĩrĩ, othe arĩa mekaga ũũru nĩ magĩrĩire maitho-inĩ ma Jehova, na nĩ akenagio nĩo. Ningĩ mũkoria atĩrĩ, Ngai wa kĩhooto-rĩ, akĩrĩ ha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 10 mũhari wa mbere, ugaga atĩrĩrĩ, Wee Jehova ũkũrũgama haraya nĩkĩ? Wĩhithaga nĩkĩ hĩndĩ ya mathĩna? Maandĩko maya nĩ marehaga ciũria nyingĩ mũno iria o na ithuĩ tũkoragwo nacio ũmũthĩ. Nĩkĩ arĩa aganu monekaga ta maragaacĩra na arĩa mekaga maũndũ moru makeguna na ũũru wao o na akorwo ti hĩndĩ ciothe no nĩ kaingĩ? Nĩkĩ arĩa athingu manyamarĩkaga mũno? Ngai akoragwo kũ ũũru ũgĩkĩka? Nĩkĩ rĩmwe Ngai onekaga arĩ haraya na ithuĩ nginya ta ehithĩte? O ũrĩa wothe tũngiuga igũrũ wa ciũria ici na thĩna ũyũ wa ũũru, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra tũtirahũthia waganu. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgeria kũniina thĩna ũyũ na kũhũthia mũthemba kana mũigana wa waganu ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Waganu nĩ mũũru mũno, na Ngai nĩ aũmenete o na gũkĩra ũrĩa tũũthũire. Kwoguo no tũnyitanĩre ikaya-inĩ rĩrĩa rĩkoragwo maandĩko-inĩ matheru, rĩrĩa rĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ moru na kwagararwo kwa ihooto gũkũ thĩ. Nĩ nginya rĩ Mwathani? Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 27 mũhari wa 46 tũcoke tũcokie ciũria ici. Ũrataũkwo nĩ ciugo ici cia Jesu atĩa? Cionanagia atĩa wĩgiĩ ũrĩa Ngai aahutirio nĩ ũũru na njĩra nene? Ibuku rĩa Mathayo 27 mũhari wa 46 ugaga atĩrĩrĩ, Na ta thaa 9 Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli, lama sabakithani? Ũguo nĩ kuuga Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Mũtharaba-inĩ Jesu we mwene nĩ oririe kĩũria gĩkĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Twathoma ũguo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 27 mũhari wa 46. Haha nĩ tuonaga Ngai we mwene akĩhutio nĩ ũũru, ũũma wa magegania ũrĩa wonanĩtio na hinya thĩinĩ wa mĩtangĩko na gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ, harĩa ũũru wothe wa thĩ wamũgũmĩire. No o na haha nĩ harĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũrĩa Kristo eekire mũtharaba-inĩ nĩ wahootire kĩhumo kĩa ũũru, nĩkĩo Shaitani, na nĩ ũgaacoka ũniine maũũru mothe kaimana. Jesu aaugire ciugo icio kuuma Thaburi 22 mũhari wa mbere, na mĩhari ĩyo ĩngĩ ya Thaburi ĩno ĩrĩkagĩrĩra na ũhootani. Mũthikĩrĩria, Mũtharaba-inĩ Jesu nĩ amathaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa hĩndĩ ĩyo atonaga. Tũngĩruta mwĩhoko kuuma marĩa agereire atĩa rĩrĩa ona ithuĩ tũtarona kĩĩrĩgĩrĩro mbere itũ? Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki 10, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ, Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtoĩ. Marigĩrĩrio ma historĩ magoka na wendo ũkĩhoota waganu. No hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya-rĩ, ciũria nyingĩ no ikoragwo kuo. Tũngĩĩcũrania na twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ thĩna wa ũũru atĩa na njĩra ĩngĩtũteithia? Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Ayubu 38 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, tũcoke tũcokie ciũria ici. Icokia rĩa Ngai kwĩ Ayubu riugaga atĩa wĩgiĩ thĩna wa ũũru? Nĩ maũndũ maigana tũĩ na tũtoĩ ma marĩa mangĩkorũo marathiĩ na mbere tũtarona? Nĩ tũthome ibuku rĩa Ayubu 38 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, no haha tũkwamba gũkinyia wa mũgwanja. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro arĩ kĩhuhũkanio-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Nũ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra gĩakwa nduma na ciugo itarĩ na ũmenyo? Wĩhotore ta mũndũ mũrũme, nĩngũkũũria ciũria, nawe ũkĩnjokerie. Warĩ kũ rĩrĩa ndaakire mũthingi wa thĩ? Njĩĩra akorũo ũrĩ na ũũgĩ wa kũmenya. Nũũ wathimire mũigana wayo? Ti-itherũ wee nĩũũĩ! Nũũ watambũrũkirie rũrigi rwa gũthima igũrũ rĩayo? Mĩthingi yayo yahandirwo igũrũ rĩa kĩĩ, kana nũũ wahaandire ihiga rĩayo rĩa koine hĩndĩ ĩrĩa njata cia rũcinĩ ciainire hamwe na araika othe makĩanĩrĩra nĩ gũkena? Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ayubu 38, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩnana tũkinyie wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, Nũũ wahingĩrĩirie iria na mĩrango rĩrĩa rĩatumũkire kuuma nda, rĩrĩa ndatuire matu nguo ciarĩo na ngĩrĩoha nduma nene ta taama warĩo, rĩrĩa ndarĩkĩrĩire mĩhaka, na ngĩrĩhingĩra na mĩrango yarĩo, na ngĩĩkĩra mĩgĩĩko handũ hayo, rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, 'Ũkinyage o haha na ndũkanahakĩre, makũmbĩ maku macio metĩĩi-rĩ, hau nĩho marĩkinyaga'? Kuuma o kĩambĩrĩria-rĩ, ũrĩ wathana atĩ rũcinĩ rũgĩe ho, kana ũkĩonereria ũtheri wa rũcinĩ harĩa ũkuumĩrĩra? Rũgano-inĩ rũrũ Ayubu nĩ anyamarĩkĩte mũno na nĩ orĩtie ciũria nyingĩ we mwene cia gĩtũmi kĩa waganu na mĩtangĩko ĩrĩa yothe yamũhobanĩirie. Nĩ aahoire arie na Ngai nĩguo acokerio ciũria ciake, atekũmenya atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno maathiaga na mbere matekuoneka matu-inĩ. No ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Ayubu 1 na Ayubu 2. Icokia rĩa Ngai kũrĩ Ayubu nĩ rĩa kũgegania, makĩria rĩrĩa Mwathani aarĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio agĩcokeria Ayubu atĩrĩ, Nũ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra gĩakwa nduma na ciugo itarĩ na ũmenyo? Augĩte ũguo mũhari-inĩ wa mbere na wa ĩrĩ. Bibilia ĩngĩ ĩtaũrĩte atĩrĩrĩ, Ũraria maũndũ maingĩ na nĩguo ũĩ manini. Ũcio nĩ mũhari wa ĩrĩ. Na Ngai akongerera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 38 mũhari wa ĩna, Warĩ ha rĩrĩa ndambaga mũthingi wa thĩ? Njokeria akorũo nĩ ũĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Ayubu 42 mũhari wa ĩtatũ tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Icokia rĩa Ayubu rĩonanagia ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirũo nĩ kũmenya wa ithenya ritũ ithuene? Nĩ tũthome Ayubu 42 mũhari wa ĩtatũ. Ugaga atĩrĩrĩ, Nĩworirie atĩrĩ, 'Nũ ũyũ ũrahithania kĩrĩra gĩakwa nĩ kwaga ũmenyo? Ti-itherũ ndaaririe maũndũ itamenyete, maũndũ ma magegania itangĩmenya. Kũgerera macokio make, Ngai nĩ onirie Ayubu nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ Ayubu atoĩ na atataũkĩirũo nĩmo. O ta Ayubu, ithuĩ o na ithuĩ nĩ twagĩrĩirũo nĩ gũkuũkĩrũo na wĩnyihia atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ tũtonaga na tũtoĩ. Gũkorũo atĩ tũtiramenya macokio ma ciũria citũ ti kuuga atĩ gũtirĩ macokio makinyanĩru kana atĩ mũthenya ũmwe maũndũ mothe matikagĩra. Nginyagia hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩ tũrabatara kwĩhoka wega wa Ngai ũrĩa tũguũrĩirio na njĩra nyingĩ mũno. Wĩcũranie ũrĩa tũĩ maũndũ manini megiĩ ũndũ o wothe. Tũkĩagĩrĩirũo nĩ kwĩruta atĩa gũikara na ciũria itarĩ macokio cia maũndũ marĩa maritũ mũno, ũũru na mĩnyamarĩko? Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa Jumaine, Mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki 11 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mwĩtĩkia wĩna nganja. Mwĩtĩkia wĩna nganja. Ngai augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 55 kuma mũhari wa 8 nginya wa 9. Meciria makwa matihanaine na manyu, na njĩra ciakwa itiringaine na cianyu. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ, noguo njĩra ciakwa iraihanĩrĩirie na cianyu, na noguo meciria makwa matiganĩte na manyu. Meciria ma Ngai me igũrũ mũno kũrĩ maitũ. Ona tũtingĩhota gwĩciria maũndũ maritũ ma mũbango wa Ngai wa historĩ. Angĩkorwo ũũ nĩguo kũrĩ-rĩ, tũngĩrĩgĩrĩra atĩa gũkorwo tũkĩmenya itũmi cia Ngai nĩ irĩkũ cia marĩa ekaga kana atekaga maũndũ-inĩ matiganĩte? Njĩra ĩmwe ya kũrora thĩna ũyũ wa ũũru kũringana na ũmenyo wa atĩ tũĩ maũndũ manini mũno ĩtagwo wĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai na nganja. Mwĩtĩkia wĩna ciũria nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ arĩ itũmi njega cia gwĩka ũrĩa ekaga, no tondũ wa ũmenyo witũ mũnini, tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩgĩrĩra gũkorwo tũkĩmenya itũmi icio nĩ irĩkũ. Mwĩtĩkia wĩna ciũria nĩ akoragwo na nganja igũrũ rĩa ũhoti wa mũndũ gũkorwo akĩmenya kana gũtaũkwo wega itũmi cia Ngai ikonainie na waganu ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩ. Tondũ tu atĩ mũndũ ndangĩona kwa mũhiano gĩko kana njamuthi ikĩerera rĩera-inĩ rĩrĩa rĩtũrigicĩirie, ti kuuga gũtirĩ gĩko kĩrerera rĩera-inĩ rĩrĩa rĩtũrigicĩirie. Gũkorwo atĩ mũndũ ndaramenya itũmi cia Ngai nĩ irĩkũ, ti kuuga atĩ Ngai ndarĩ itũmi njega. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Thaburi 73 tũcoke tũcokie ciũria ici. Mũini wa Thaburi aroraga atĩa waganu na kwagararwo kwa ihooto kũrĩa kũmũrigicĩirie? Nĩkĩ onaga gĩgatũma agĩe na mwĩcirĩrie ũngĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 73 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere tũkinye wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩ mwega harĩ andũ a Isiraeli, harĩ andũ arĩa atheru ngoro. No niĩ-rĩ, magũrũ makwa maratigĩtie hanini matenderũke, ndarĩ o hakuhĩ kũgũa, nĩ gũkorũo nĩ ndaiguagĩra arĩa etĩĩi ũiru rĩrĩa ndonire kũgaacĩra kwa andũ arĩa aganu. Nĩ gũkorũo matithĩnĩkaga, mĩĩrĩ yao nĩ mĩgima na ĩkoragwo na hinya. Matikoragwo na moritũ ta andũ arĩa angĩ, na matikoragwo nĩ mathĩna marĩa makoraga andũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩtĩo nĩguo mũgathĩ wao. O ene mehumbaga ũhinya. Ũmũ wa ngoro ciao ũtherũkaga o ũmaramari. Meciria mao moru matirĩ mũhaka. Nĩ andũ a kĩnyũrũri, na maragia ndeto cia rũmena. Maragia na mwĩtĩo ũhoro wa kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Tũnua twao twaragia ũũru wa gũũkĩrĩra igũrũ, nacio nĩmĩ ciao ikegwatĩra thĩ yothe. Nĩ ũndũ ũcio andũ ao nĩ makamacokerera na metĩkie ũrĩa wothe makoiga. Makoiga atĩrĩ, Mũrungu angĩmenya atĩa? Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno nĩ arĩ na ũmenyo? Ũũ nĩguo andũ arĩa aganu matariĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmamakagia, makĩragĩrĩria o gũtonga. Ti-itherũ nĩnjigĩte ngoro yakwa ĩrĩ theru o tũhũ, thambĩtie moko makwa makaaga gwĩka ũũru o tũhũ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thaburi 73, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 14 tũrĩkĩrĩrie na wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorũo ndindaga na mĩnyamaro mũthenya wothe, herithĩtio rũcinĩ o rũcinĩ. Ingĩoigire atĩrĩ, nĩ ngwaria o ũũ, nĩ ingĩakunyanĩire ciana ciaku. No rĩrĩa ndageragia gũtaũkĩrũo nĩ ũhoro ũcio wothe, watuĩkire wa kũũhinyĩrĩria, o nginya rĩrĩa ndatonyire handũ harĩa haamũre ha Mũrungu. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmenya ũrĩa makaarĩkĩrĩria. Ti-itherũ ũmaigaga kũndũ kũrĩa gũtenderũ, ũmagũithagia thĩ makanangĩka. Hĩ! Kaĩ nĩmakanangwo o rĩmwe-ĩ, makaaniinwo biũ nĩ imakania! O ta ũrĩa kĩroto gĩthiraga mũndũ okĩra, no taguo makahaana rĩrĩa wee Mwathani ũkaarahũka, ũkaamaagĩra bata o ta iroto. Rĩrĩa ngoro yakwa yarĩ na kĩeha na roho wakwa ũgatuurwo, ndiarĩ na meciria magima, na ndiarĩ na ũmenyo. Ndahaanaga o ta nyamũ ndĩ mbere yaku. No rĩrĩ, ngoragwo nawe hĩndĩ ciothe, nĩ ũnyitĩte guoko gwakwa kwa ũrĩo. Nĩ ũndongoragia na ũtaaro waku, na thutha ũcio nĩ ũkanyamũkĩra riri-inĩ waku. Nũũ ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ tiga wee? Gũkũ thĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩĩrirĩria tiga o wee. Mwĩrĩ wakwa na ngoro yakwa no ciage hinya, no rĩrĩ, Ngai nĩwe hinya wa ngoro yakwa na nĩwe rwĩga rwakwa nginya tene. Ti-itherũ arĩa magũtiganagĩria nĩmagathira; nĩũkanangaga arĩa othe matakwĩhokete. No ha ũhoro wakwa-rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai. Nĩnduĩte Mwathani Jehova rĩũrĩro rĩakwa, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Mũini wa Thaburi nĩagiĩkĩte mũno nĩ ũũru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩarorire akĩona arĩa aganu makĩgaacĩra. Maũndũ mothe monekaga matarĩ na kĩhooto. Ndaarĩ na macokio ma kũheana. Akĩrigwo kana o na nĩ harĩ bata wa gwĩtĩkia na gũtungatĩra Ngai, nginya rĩrĩa aingĩrire handũ harĩa haamũre ha Mwathani. Handũ hau haamũre nĩ haheanaga kĩhonia kĩa thĩna wa ũũru, nĩkĩo kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mũcirithania mũthingu ũrĩa ũkaarehe kĩhooto na ituĩro ihinda rĩake we mwene. Mũthikĩrĩria, gũtaũkwo kwa Adventist gwa ituĩro na ũrutani wĩgiĩ handũ harĩa haamũre kũngĩteithia gũtaarĩria thĩna wa ũũru atĩa? Kũmenya atĩ onakorwo twĩna ciũria nyingĩ rĩu ũhoro wa historĩ na ũthingu wa matua ma Ngai nĩ ikaguũranĩrio mũthia-inĩ nĩ gũgũteithagia? Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa Jumatano, mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki 12, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ũgitĩri wa wĩyathi wa gũtua matua. Ũgitĩri wa wĩyathi wa gũtua matua. Thengia ya ũrĩa wothe tũtataũkagwo nĩ njĩra na meciria ma Ngai, Maandĩko nĩ maguũragia maũndũ mamwe mateithagia kũrora thĩna wa ũũru. Kĩndũ kĩmwe kĩngĩhũthĩrũo kũng'ethanĩra na thĩna wa ũũru kĩũĩkaine ta ũgitĩri wa wĩyathi wa gũtua matua. Ũgitĩri ũyũ wa wĩyathi wa gũtua matua nĩ muonere wa atĩ ũũru nĩ maumĩrĩra ma wĩyathi wa ciũmbe wa gũtua matua. Kwoguo Ngai tiwe ũngĩcukĩrũo ũũru, tondũ ũũru nĩ maumĩrĩra ma ciũmbe kũhũthĩra wĩyathi wacio ũrĩa gũtagĩrĩire, ũrĩa Ngai aatũheire na itũmi njega. No nĩkĩ Ngai aaheanire wĩyathi ta ũcio? Akĩaria igũrũ rĩa ũndũ ũyũ, C.S. Lewis aandĩkire ũũ, Wĩyathi o na akorũo nĩ ũhotithagia ũũru ũkorũo kuo, noguo ũndũ ũrĩa tu ũhotithagia wendo o wothe kana wega o wothe kana gĩkeno o gĩothe ikorũo irĩ cia bata. Thĩ ya macini kana ya ciũmbe irutaga wĩra ta macini ĩngĩkorũo ĩrĩ ya tũhũ kũũmba. Gĩkeno kĩrĩa Ngai athondekagĩra ciũmbe ciake cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ gĩkeno gĩa gũkorũo hamwe nake na ciũmbe iria ingĩ na kwĩyendera gwacio. Na nĩ ũndũ ũcio no nginya ikorũo na wĩyathi. Andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa Mere Christianity, pĩnji 52. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria igĩrĩ mũhari wa 16 na wa 17, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhari ĩno yonanagia atĩa wĩyathi ũrĩa waheetwo Adamu na Hawa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria igĩrĩ, kuuma mũhari wa 16 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, No ũrĩe maciaro ma mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda ũyũ, no rĩrĩ, ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru, nĩ gũkorũo rĩrĩa ũkaamarĩa, ti-itherũ no gũkua ũgaakua. Mũthikĩrĩria, maathagwo nĩkĩ korũo matiarĩ na wĩyathi? Adamu na Hawa nĩ maarĩire itunda rĩrĩa meerĩtwo matikarĩe, na kuuma hĩndĩ ĩyo thĩ itũ ĩtũire ĩiyũirũo nĩ waganu. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria inya, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrũmĩrĩire rũgano rũrũ rwa mũndũ kũgwa mehia-inĩ, maumĩrĩra moru ma wĩhia nĩ monagwo rũgano-inĩ rwa kũũragwo kwa Habili nĩ mũrũ wa nyina. Rũgano rwa kũgũa kwa mũndũ kuonanagia ũrĩa ũhũthĩri mũũru wa wĩyathi wa Adamu na Hawa warehire wĩhia na ũũru historĩ-inĩ ya thĩ itũ. Maandĩko-inĩ matheru mothe, nĩ tuonaga ũũma wa wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mũndũ ekwenda. Tũkũrora icigo ici: Gũcokerithia Maathani mũgwanja mũhari wa 12 na mũhari wa 13, Joshua 24 mũhari wa 14 na wa 15, Thaburi 81 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 14, na Isaia 66 mũhari wa 4. Tũkwambĩrĩria na Isaia 66 mũhari wa 4. Ugaga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio niĩ o na niĩ nĩngathuura kũmeka ũndũ mũũru, na ndĩmarehithĩrie maũndũ marĩa matũũraga metigĩrĩte. Nĩ gũkorũo rĩrĩa ndetanire, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wanjĩtĩkire, na rĩrĩa ndaaririe gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wathikĩrĩirie. Andũ acio meekire maũndũ moru maitho-inĩ makwa, na magĩthuura maũndũ marĩa matangenagia. Nĩ tũthome ibuku rĩa gũcokerithia maathani mũgwanja kuma mũhari wa 12 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mwaigua mawatho macio na mũmathĩkĩre na kinyi-rĩ, hĩndĩ ĩyo Mwathani Ngai wanyu nĩegũthiĩ na mbere gũtũũria kĩrĩkanĩro gĩake na inyuĩ, na amũkinyagĩrie wendo wake o ta ũrĩa erĩire maithe manyu. Nĩarĩmwendaga na amũrathimage, na atũme muongerereke na mũciare ciana nyingĩ. Nĩarĩrathimaga mĩgũnda yanyu, nĩguo yumage ngano, thabibũ na maguta ma mĩtamaiyũ, na amũrathimage na ng'ombe na ng'ondu. Indo icio ciothe akaamũhe mwĩ bũrũri ũcio Mwathani erĩire maithe manyu atĩ nĩakamũhe. Narĩo ibuku rĩa Joshua 24 kuma mũhari wa 14 nginya wa 15 rĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mwĩtigĩrei Jehova na mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga na mũrĩ ehokeku kũna. Eheriai ngai iria maithe manyu ma tene maahoyaga kũu mũrĩmo wa rũũĩ rwa Farati, o na kũu bũrũri wa Misiri, na mũtungatagĩre o Jehova. No rĩrĩ, mũngĩona ũhoro ũcio wa gũtungatagĩra Jehova ta ũtamwagĩrĩire-rĩ, thuurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu maatungatagĩra kũu mũrĩmo wa rũũĩ, kana nĩ ngai cia Aamori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũũraga. No ha ũhoro wakwa mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 81 kuma mũhari wa 11 nginya mũhari wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, no andũ akwa matiigana gũũthikĩrĩria, Isiraeli ndaigana kũnjathĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmarekereria marũmĩrĩre ũremi wa ngoro ciao, na marũmagĩrĩre mwĩĩro wao ene. Korwo andũ akwa no maathikĩrĩrie, korwo Isiraeli no marũmĩrĩre njĩra ciakwa, ndamatooreria thũ ciao o na ihenya, na njũkĩrĩre andũ arĩa marĩ muku nao na ũndũ wa guoko gwakwa. Mũthikĩrĩria, o mũthenya wa mĩtũrĩre itũ na gĩkĩro kĩmwe kana kĩngĩ ithuene nĩ tũhũthagĩra wĩyathi ũrĩa tũhetwo nĩ Mũũmbi witũ. Hatarĩ wĩyathi, tũtingĩtwo andũ, tũngĩrĩ macini kana roboti itangĩciria. Kambuni ya Sony Corporation nĩ mathondekete ngui ya roboti ĩtagwo Aibo. Ndĩrwaraga, ndĩrũmanaga, ndĩbataraga gũthecwo na ndĩmunyũkaga guoya. No ũcenjanie nguo yaku na Aibo? Angĩkorwo ndũngĩka ũguo-rĩ, itua rĩaku rĩngĩgũteithia atĩa gũtaũkwo nĩkĩ Ngai atũmbire ũrĩa atũmbire na wĩyathi wa gũtua matua thengia ya mogwati? Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa Aramithi, mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki 13, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ wendo na ũũru. Wendo na ũũru. Ngai ahete ciũmbe wĩyathi wa gũtua matua tondũ nĩ ũbataragwo nĩ wendo. Kũhũthĩra wĩyathi ũyũ ũrĩa gũtagĩrĩire nĩkĩo gĩtũmi kĩa ũũru. O rĩngĩ ciũria nyingĩ no ikoragwo kuo. Ngai nĩ etĩkagĩria ũũru kwa ihinda o akĩũthũraga, tondũ kũweheria kwahota kweheria wendo, na kũũnina mbere no gũthũkie mwĩhoko ũrĩa ũbataragwo nĩ wendo. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, thĩ yarĩ na nduma nĩ ũndũ wa kwaga gũtaũkwo Ngai. Nĩguo mĩkuru ya nduma ĩthererwo nĩ ũtheri, nĩguo thĩ ĩcokio kũrĩ Ngai, hinya wa Shaitani wa maheeni no nginya ũngĩaninirwo. Ũndũ ũyũ ndũngĩekirwo kĩa hinya. Kũhũthĩra hinya mũkĩru ti ũmwe wa mawatho marĩa marutithagio wĩra thirikari-inĩ ya Ngai. Eriragĩria tu ũtungata wa wendo, na wendo ndũngĩheanwo ta watho, ndũngĩgwatĩrwo na hinya kana wathani. Wendo no warahũrirwo tu nĩ wendo. Kũmenya Ngai nĩ kũmwenda. Mũhianĩre wake no nginya wonanio ũrĩ ngũrani na mũhianĩre wa Shaitani. Andĩkĩte ũguo ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, pĩnji 22. Gũtarĩ wĩyathi, gũtingĩkorwo na wendo, na angĩkorwo Ngai nĩ wendo-rĩ, no kuoneke wega atĩ Ngai ndarĩ na itua rĩa kweheria wendo kana wĩyathi ũrĩa ũbataragwo nĩguo gũkorwo na wendo. Ningĩ mũndũ no ecirie atĩ tũngĩkorwo tũĩ marigĩrĩrio kuuma o kĩambĩrĩria ta ũrĩa Ngai oĩ, tũtingĩenda eherie wĩyathi witũ. Ningĩ-rĩ, nũũ ũngĩenda gũtũũra thĩ ĩtarĩ na wendo? Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 8 mũhari wa 18 na Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3 na mũhari wa 4, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya mangĩtwĩkĩra ũcamba atĩa wa kwĩhoka wega wa Ngai thengia ya ũũru ũrĩa wothe wĩ thĩ ĩno itũ? Aroma inyanya mũhari wa ikũmi na ĩnana ugaga atĩrĩrĩ, nguona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũrĩ nayo rĩu ndĩngĩringithanio na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21 mũhari wa ĩtatũ na mũhari wa ĩna rĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene uumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ, nake nĩegũtũũrania nao. Megũtuĩka andũ ake, nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao, na atuĩke Ngai wao. Nake nĩakamagiria maithori mothe mathire maitho-inĩ mao. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na gĩkuũ, o na kana gũcakaya, kana kĩrĩro, kana ruo, nĩgũkorwo maũndũ marĩa ma mbere nĩmeherete magathira. Mũthikĩrĩria, ona rĩrĩa tũtarona nduma-inĩ, Ngai no one marigĩrĩrio kuuma o kĩambĩrĩria. Ningĩ no one gĩkeno gĩa tene na tene kĩrĩa kĩĩrĩirwo arĩa othe metĩkĩtie Jesu. Kũringana na ibuku rĩa Aroma inyanya mũhari wa ikũmi na ĩnana, mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio o na hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Hihi twĩna wĩtĩkio na mwĩhoko wa gwĩtĩkia kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa magegania? Ningĩ wendo na wĩyathi ũrĩa umanaga na wendo ciarĩ theru mũno na cia bata mũthingi-inĩ, ũũ atĩ handũ ha gũtuuma, Jesu nĩ oĩ ũngĩamũtwarire mũtharaba-inĩ harĩa angĩanyamarĩkire mũno. Ĩndĩ nĩ atũheire wĩyathi ũyũ o na kũrĩ o ũguo, o akĩmenyaga nĩ angĩarĩhire thogora mũnene. Rĩciria rĩrĩ nĩ rĩa bata kũiga meciria-inĩ maitũ nĩkĩ? Mũthikĩrĩria, kũiga ũma ũyũ wa atĩ Ngai nĩ atũheaga wĩyathi wa gũtua matua meciria-inĩ maitũ gũteithagia gũtũgitĩra atĩa kumana na gwĩciria atĩ marĩa mothe mekĩkaga nĩ wendi wa Ngai? Ĩno nĩ lesson ya mũgwanja, mũthenya wa Njumaa, mweri wa ĩrĩ kana Februarĩ tarĩki ikũmi na inya, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ona caitani aingatwo kuma matu-inĩ, mwene ũũgĩ ũtarĩ mũthia ndamũninire. Kuona no ũtungata wa wendo ũngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai-rĩ, wĩheani wa ciũmbe ciake no nginya ũkorwo wegemanĩtio na wĩtĩkia wa kĩhoto gĩake na ũteithio wake. Aikari a matu-inĩ na a thĩ mateharĩirie gũtaũkwo mũhianĩre kana maumĩrĩra ma wĩhia, matingĩonire kĩhoto kĩa Ngai thĩinĩ wa kwanangwo gwa caitani. Angĩaninirwo kaimana andũ amwe mangĩatungatĩire Ngai tondũ wa guoya handũ ha nĩ ũndũ wa wendo. Hinya wa mũhenania ũcio ndũngĩanangirwo biũ kana roho wa ũremi ũninwo kaimana. Nĩguo thĩ yothe ĩgunĩke kũgerera njiarwa nyingĩ, no nginya athondeke mawatho make nĩguo ũma wa thitango ciake cia thirikari ya Ngai woneke nĩ ciũmbe ciothe, na nĩguo kĩhoto na tha cia Ngai na watho wake ũtangĩkirio ikorwo ikĩrĩte kĩũria o gĩothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ũremi wa caitani warĩ ũkorwo wĩ wa kũruta thĩ njiarwa-inĩ ciothe ũira wa mĩndĩ wa ũrĩa wĩhia ũtariĩ na maumĩrĩra maguo moru. Gũthiĩ na mbere kwa wathani wa caitani, macũngĩrĩrio maguo kũrĩ andũ na araika, nĩ kũngĩonanirie kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩkĩo itunda rĩa kweherera hinya wa Ngai. Nĩ ũngĩaheanire ũira wa atĩ hamwe na gũkorwo kuo gwa thirikari ya Ngai, nĩ ũgima wa ciũmbe iria ombĩte. Kwoguo history ya igeria rĩrĩ rĩa ũremi rĩarĩ rĩtuĩke ũgitĩri wa tene na tene wa arĩa othe atheru, nĩguo kũmagitĩra kumana na kũhenio igũrũ rĩa ũrĩa wĩhia ũtariĩ, nĩguo mahonokio kumana na kwĩhia na kũheo ihera rĩa kwĩhia kũu. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Patriarchs and Prophets, pĩnji 42 na 43. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Theodicy nĩ kiugo kĩhũthĩragwo kuuga kũheana kĩhoto kĩa Ngai gũkorwo o kuo ona kwĩna ũũru. No ti kũheana kĩhoto gĩa gwĩka ũũru guo mwene. Ta hũra mbica mũndũ e matu-inĩ akiuga ũũ, Oo, ĩĩ, rĩu Jesu nĩndanyita nĩkĩĩ bamĩrĩ yakwa yanyamaririo na ĩkĩũragwo ndĩroreire. Ĩĩ rĩu nĩndona gĩtũmi kĩega. Nĩ ngatho Jesu. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ kĩharĩro. Tũngĩtaũkwo atĩa atĩ nĩ Ngai ti waganu ũnyamaragio thĩinĩ wa mbaara nene? Rora lesson ya kenda. Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ ũrĩ waigua ta Ayubu? Nĩ ũrĩ wakorwo na magerio ma gwĩciria atĩ gũtingĩkorwo na gĩtũmi kĩiganu kĩa mĩnyamaro ĩrĩa wee kana arĩa wendete mũgereire? Ũmenyo wa mũthia wa Ayubu wa atĩ augaga marĩa we atataũkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu 42 mũhari wa ĩtatũ ũtuonagia atĩa harĩa tũrĩ kũringana na ciũria citũ ithuĩ ene. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson itũ yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kanana na kĩongo kĩayo nĩ wĩyathi wa gũtua matua, wendo na hinya kuma kwĩ Ngai. Wĩyathi wa gũtua matua, wendo na hinya kuma kwĩ Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 15 nginya tarĩki 22 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2025.